Mwena wa Olkalau nĩkuo anyiti itemi matiganĩte magomanĩte nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya gũthaitĩra ndigiri. Mũnini wa komishona wa Nyandarua ya gatagatĩ Kenneth Kiprop akiuga rũhonge rwa ũgitĩri nĩ rwĩrutĩire kũhũrana na ũici wa ndigiri. Tumekubaliana kwamba tunaenda kutekeleza mikakati ya kuona kwamba punda ameweza kutunzwa. Ithuĩ nĩ tũgeragia mũno gũkorwo na patrol cio tuko no tondu area no nĩ nene tutingĩhota gũkorwo tũgĩkava kila mahali no tũrie arĩmi mangĩona andũ maramecirĩria ngana mone ũgwati no matwĩte na nĩ tũkũrespondio na ihenya. Kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩnyitanĩire na kĩama kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, rĩu nĩ kwambĩkĩtwo mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ njĩra cia gũthaitĩra ndigiri kuona nĩ cigũmagĩrwo nĩ ndwari rĩrĩa ciarekererio. Shinikizo langu ni ya kwamba serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti ya Nyandarua pamoja na wale officers wa national government, wale chiefs ambao wamekuwa katika mkutano huu, ni ya kwamba tutaweza kukaskade hii information ambayo tumeweza kuhusiana na nyinyi siku ya leo, ili ikaweze kufika katika vile vitengo vya chini katika community zetu, wananchi waweze kuhamasishwa vizuri. Ũrĩa tũteithagia nĩ bunda iria ciarwara, tũteithagia arĩmi na gũcithondeka, na rĩrĩa twĩna njanjo nĩ tũmĩkaga sure ona cio bunda nĩ cia vaccinatwo, na mũno nĩ mũrimũ ũrĩa wĩtagwo rabies, ũcio nĩguo tũ-vaccinateaga. Arĩmi onao maugĩte harĩ bata kũgitĩra ndigiri kuona nĩ irĩ bata mũtũrĩre-inĩ na makĩria gũkua mĩrigo matũra-inĩ. Ũrĩa wĩna bunda nĩ ta mũndũ wĩna rori, tondũ bunda nĩ hotaga gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ mũno kũrĩa rori ĩtahotaga kũingĩra, ĩkaumĩria mbembe, ĩkaumĩria waru, ĩkaumĩria iria rĩrĩa kwĩna mbura, na ihinda ta rĩrĩ kwĩna riũa, ũrĩa ũtarĩ na bunda nĩ araingĩra mũhuko mũno, tondũ mũtũngi ũmwe wa maĩ nĩ ciringi 30. Ũngĩtara maĩ marĩa ũratũmĩra o mũthenya nĩ ũkuona nĩ ũkũingĩra mũhuko mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.